Icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa kanana, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũtarĩria kana kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, Untouchable Goons. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraria ũhoro wa njangiri ng'etu, ĩkaria ũhoro wa njangiri itarĩ na mũria. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratwĩra ũhoro wa mĩitũ, ĩgatwĩra ũhoro wa njakara, mĩrahũhũ, andũ meting'ũrĩtie, njangiri itarehitha rĩu. Aya nĩ andũ mareka maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩona. Andũ a Kenya nĩ makoretwo magĩtũngio ruo, magatharĩkĩrwo mandũ, andũ nĩ matharĩkĩirwo me kanitha-inĩ, magatharĩkĩrwo mathiko-inĩ, ona makarutwo mĩkawa-inĩ, magacoka kũhũrwo mbara. Njangiri ireka maũndũ maya mothe itarĩ na mũria. Ngathĩti ĩyo nĩkĩo ĩrameta untouchable. Aya nĩ andũ maragitĩrwo nĩ andũ mena hinya wothe wa gĩthirikari. Bũrũri ũyũ no gũtarũkanga ũratarũkanga, hena kĩeha mũno tũrorete kĩharũrũka-inĩ, maũndũ marathũka o gũkĩire nĩ ũndũ wa njangiri kuoneka nĩ ireka maũndũ o marĩa cikwenda gwĩka gũtarĩ mũndũ wa kũmoria. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩna kĩeha. Na maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩroiga gang robs ex-GSU boss bags of cash. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa mũciĩ kwa mũnene wa kabere wa rũhonge rwa GSU gwake kũrahithũkĩirwo nĩ mĩkora. Mĩkora ĩno ĩrathire atĩ ĩtuĩte nĩ andũ mathiĩ mahoya, maracoka mararenga mena equipment cia kũrenga, mararenga mĩrango, ngwĩciria kana mararenga kũrĩa mararengire, maraingĩra. Maingĩra gũkũ nĩ marakorire gũkũ nĩ kũndũ, aya nĩ andũ marakĩmenyaga, marakorire gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mbeca ciĩkĩrĩtwo magotoni, nĩ mbeca nyingĩ ici. Maracoka maroya mbeca icio makĩũra, marathire makĩnyaganagia manoti ma ciringi ngiri ngiri ũguo barabara-inĩ, nĩgetha arĩa maramoimĩte thutha handũ ha kwamba kũmaguthũra mambe gũtithia magethana na mbeca. Maũndũ ta marĩa ũiguaga thenema-inĩ nĩmo maronekanire, marathiĩ makĩhurunjaga mbeca, mbura ya mbia, andũ magoka nao matharanĩte, na mbeca nĩ iragĩthire, gũtimenyekanĩte wega nĩ mbeca cigana, no bũrũri ũyũ andũ mena mbeca, ngĩko icio nĩ mbeca ciĩna magotoni nyũmba. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily, why states heavy hand is backfiring on Linda Mwananchi. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ mothe marĩa maronekanire kũrĩa mwena wa Homa Bay, na maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na gwatũrania kĩama kĩa ODM. Ngathĩti ĩyo ĩroiga ona maũndũ maya nĩ mathiĩte handũ makana kamegũgĩcoka gũtuĩka tarĩ ũimbo kũrĩ thirikari. Andũ nĩ mambĩrĩirie gũgĩkorwo mena wasiwasi, andũ nĩ mambĩrĩirie kuga maũndũ bũrũri ũyũ matirathiĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩonekana ma tharĩko cia mĩkora. Kĩũndũ gĩkĩ no kĩrĩcoka gũtuĩka tarĩ ũimbo kũrĩ thirikari. Nĩ kũrĩ andũ mendete bũrũri ũyũ na andũ aya matiratuĩte matua ma gĩsiasa, no rĩu andũ no makorwo magĩtua matua ma kuga bũrũri ũyũ no nginya tũcenjie. Andũ arĩa metagwo undecided mahota gũkorwo magĩtua matua moige aca. Rĩu angĩkorwo macangiri makinyĩte handũ ha gwĩting'ũria na kwĩgangara na njĩra ta ĩno, rĩu andũ magĩtue matua tofauti. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka karĩ kĩũndũ gĩa kũimbĩra thirikari. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na itanambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard, angĩgĩkorwo wĩ mwarimũ kana mũthigari ona kana mũndũ ũngĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari, Family Bank nĩ marakũhe kĩrĩa gĩtagwo check of loans. Haha ũrahũthĩra o pay slip yaku na Family Bank magacoka magakũhe ihinda rĩega mũno rĩa kũrĩha ngombo ĩno, tondũ ũraheo ihinda rĩa mĩaka 12. Interest rate nĩ gĩkĩro gĩa thĩ, gĩkĩro gĩa 14.5%. We wandĩkĩtwo nĩ thirikari, wĩ mwarimũ kana hihi mũthigari, arĩa metagwo borithi, no wĩingĩre kũrĩa gwa Family Bank, nĩ ũkũnengererio ngombo ici gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ ũretio gĩa security o tiga pay slip yaku. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ ha kuona tarĩ bũrũri wa mwĩgangaro wa macangiri. Mbere kũratuĩka ya macangiri gũtabania maũndũ marĩa mothe tũronire magĩkwo kũrĩa mwena wa Homa Bay. Gũkũ nĩ kũrĩa andũ ana marĩkĩtie gũkua. Nĩ tũronete njangiri icio wega kamera-inĩ itekwĩhitha. Rĩu gũkinyĩte handũ njangiri nĩ iroka kamera-inĩ, ona njangiri itirehitha, na maũndũ maya nĩ maronekanĩte kũrĩa mwena wa Homa Bay. Na haha kamera-inĩ nĩho njangiri ici ciokire kũheanĩra mĩkana, na thutha wa kũgera ngero ĩno yothe ciacokire kuona ĩkĩgerwo. Njangiri ici ona andũ ana makuĩte no ciacokire gũcoka kamera-inĩ, na ciacokete kamera-inĩ gũkorwo igĩkũngũĩra na kwĩyata cikiugaga ũrĩa ciĩkĩte maũndũ mega ma gũtharĩkĩra andũ. Maũndũ maya matirahithwo. Ici nĩ njangiri irokĩte kamera-inĩ kuga nĩ igũtabania tharĩko, tharĩko igĩcoka gwĩkĩka, andũ ana ona rĩu nĩ marĩkĩtie gũkua, na njangiri igacoka kuoneka ningĩ kamera-inĩ igĩkũngũĩra na kuga maũndũ mekĩka o ta ũrĩa cirabangĩte. Ici ngathĩti ĩno rĩga nĩ njangiri ciũĩkaine. Ũhoro wa njangiri ici nĩ ũĩkaine wega. Ũhoro nĩ ũĩkaine wega ũrĩa njangiri ici gũtarĩ nganja nĩ njangiri ciacokanagĩrĩrio. Maũndũ maya makoretwo makĩrwo oro kabere, na njangiri ici gwacoka gwatarĩrio ũrĩa ciabangĩtwo nĩgetha ikorwo igĩtabania tharĩko, ona maũndũ marĩa macokire kuonekana maikwo na mwanangĩko. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩcokete kumbũria atĩ andũ mena hinya mũno nĩo makoretwo makĩgitĩra njangiri ici. Nĩgetha njangiri ici itigacoke gũtuĩka atĩ no ciũrio ciũria, njangiri ici itingĩnyitwo na itingĩthitangwo. Na rĩu gũkoneka ona ũhoro ũguo ndagweta nĩ atĩ ndũrahithwo. Ũhoro wa macangiri rĩu ũraigwo ũtheri-inĩ, tondũ ona arĩa mareka maũndũ maya nĩ mamenyete atĩ nĩ untouchable. Aya nĩ andũ matangĩhutĩka, na nĩkĩo ona megũgĩkinya handũ ha gwĩting'ũria na gũka kũmĩra andũ, gũka mũingĩ-inĩ kuga atĩ nĩ mabangĩte maũndũ ma tharĩko, maũndũ ma mwanangĩko na maũndũ ma ikuũ, makĩmenyaga wega gũtirĩ mũndũ ũngĩmahutia. Ta reke ngũtarĩrie wega ũhoro ũyũ ta ũrĩa ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũhoro wa macangiri nĩ ũhoro ũthiĩte na mbere na kũmakia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, no gĩthĩna gĩkĩ ti gĩthĩna kĩerũ. Ici nĩ njangiri ciũĩkaine mũno, tondũ arĩa marateithia njangiri ici kũratuĩka nĩ andũ mena hinya. Nĩ kũmenyekete atĩ njangiri ici nĩ ihetwo wĩyathi wa kwĩgangara na gũtabania ngero o yothe mangĩenda gũtabania. Twĩna njangiri rĩu itarĩ na guoya na njangiri itarĩ na merirwo. Maya mothe nĩ maũndũ marekwo njangiri ici tondũ nĩ ikinyĩte handũ ha gũtuĩka untouchable. Na njangiri ici kũratuĩka atĩ itingĩũrio kĩũria ona kana inyitwo, tondũ ciĩna agitĩri, na kũratuĩka agitĩri a njangiri acio ici nĩ andũ arĩa mena hinya na andũ mena uge wothe thirikari-inĩ. Gũtikĩrĩ ũndũ ũmwe ona ũmwe mũru njangiri ici itangĩka. Ici nĩ njangiri cingĩka maũndũ oro mothe, nginya maũndũ ma njũragano. Ũndũ ũmwe ona ũmwe ũrĩa wĩciragia mũru biũ, gũtirĩ ũndũ njangiri ici itangĩkinya gwĩka. Na ona cingĩka ũndũ, nĩ kũroneka gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ ekũmoria. Rũthiomi na mũbango haha no ũmwe. Mũbango nĩ gũkorwo magĩtharĩkĩra andũ nĩgetha andũ makorwo nĩ megwĩkĩrwo guoya. Andũ nĩ gũtharĩkĩrwo maratharĩkĩrwo, makahũrwo na magatharĩkĩrwo na magacoka kũgerwo ngero. Na mũndũ wothe ũroneka atĩ nĩ abangĩirwo maũndũ maya ma tharĩko nĩ mũndũ ũrageria kuga atĩ President William Ruto no age gũthurwo term ya kerĩ. Andũ arĩa othe mageretwo ngero kana arĩa magerirwo ngero kũrĩa mwena wa Homa Bay, kũratuĩka gũtirĩ mahĩtia mekĩte, ona gũtirĩ ũndũ mekĩte mangĩrwo atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorerio tharĩko ta ici. Mahĩtia mao marĩ o kuga atĩ mena muonere tofauti ma maũndũ marĩa, ta ũrĩa watho ũtarĩirie atĩ to nginya tũkorwo tũgĩtekanĩria maũndũ-inĩ megiĩ mwerekera wa gĩsiasa. Macio nomo mangĩkĩrwo mahĩtia. Angĩgĩkorwo gũkorwo na muonere tofauti wa maũndũ ma gĩsiasa no magĩtwo mahĩtia, andũ arĩa othe mageretwo ngero kũrĩa mwena wa Homa Bay gũtirĩ mahĩtia marĩ namo. Monagwo mena mahĩtia nĩ kuga mena muonere tofauti kana mwerekera tofauti wa gĩsiasa. Gũkorwo tu na woni tofauti wa gĩũteti nĩ kũiganu kana nĩ kũraiganĩte andũ aya kũhũrwo mbara na gũcoka kũhũrwo mbara ya kĩũrago. No ona mũno njangiri ireka maũndũ maya mothe rĩu kũratuĩka ona itirahitha mothiũ. Mbere nĩ ũngĩonire njangiri nĩ irageria kũhitha mothiũ, no rĩu ona mothiũ matirahitha. Ici nĩ njangiri iroka kamera-inĩ, na hau hau kamera-inĩ nĩho maracoka kũheanĩra mĩkana ya ngero, ona magacoka magatarĩria ũrĩa mabangĩte ngero. Ngero ici nĩ hakuhĩ na maũndũ maya ndagweta maikuũ. Magacoka maũndũ maya magekĩka, na magacoka gũthiĩ online kuga maũndũ nĩ mekĩka o ũrĩa tũgũbangĩte. Kuoguo aya nĩ andũ meka ngero, magacoka gũka kamera-inĩ makoiga ngero nĩ yekĩka o ũrĩa tũrabangĩte. Na ngero ĩno nĩma nĩ yekĩka, nginya andũ magacoka magakua, no njangiri ici gũtirĩ mũndũ ũramoria. Njangiri o iria igacoka kamera-inĩ kuga nĩ mwona o ũrĩa tũroigĩte noguo gwekĩka, magacoka kũrekererio mathiĩ na mbere na mwĩgangaro ta ũyũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, bũrũri wĩna borithi. Haha rĩu nĩho tũkinyĩte atĩ njangiri ona itirehitha, iroka ũtheri-inĩ kuga ũrĩa igũgĩkorwo igĩka maũndũ, nginya maũndũ ma njũragano. Njangiri iroka kamera-inĩ kuga ũrĩa igwĩka maũndũ ma ngero, na manĩma magathi magatabania ngero ĩyo. Borithi magacoka gũkinya handũ ha gũtuĩka tarĩ eroreri, tarĩ o andũ a kawaida makerorera maũndũ maya o ũrĩa raia ĩramerorera. Andũ arĩa mendete bũrũri ũyũ nĩkĩo makinyĩte handũ makagĩa na maithori. Maithe maitũ arĩa maitire thakame nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, angĩgĩkorwo nĩ monaga maũndũ ũrĩa marathiĩ gũkũ me kũrĩa mathire werũ-inĩ wa mũkaga, andũ aya no nginya makorwo mena maithori, no nginya makorwo mena kĩeha gĩa kũrĩrĩra bũrũri ũyũ. No korwo mararora bũrũri ũyũ makona ũyũ ti bũrũri ũrĩa watũmĩte maite thakame yao. Ĩno ti Kenya ĩrĩa tũtũire tũĩ. Anga no tũkiugĩre Ngai agĩtũteithie rĩu, tondũ gũtirĩ kũngĩ tũngĩgĩkorwo tũkĩrora. Maũndũ mothe nĩ maroneka marathiĩ na mbere na kũhathũka, na maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka o twĩroreire o mũthenya gwakĩa. Bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrora njĩra-inĩ ya kĩharũrũko. Mbere ya tharĩko ici cionekanire mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya mũcemanio ndagweta wa Linda Mwananchi, njangiri ng'etu nĩ ciokĩte kamera-inĩ, na ciokĩte gũtarĩ kwĩhitha, ona ciokĩte kamera-inĩ gũtarĩ na ũhoro wa kũrĩa mĩario gũkũ mũingĩ-inĩ. Nĩcio ciokĩte kwĩgangara ikĩrutaga mĩkana ya kũgera ngero, ikiuga atĩ arĩa othe me mwahũ-inĩ wa Linda Mwananchi mathiĩ Homa Bay nĩ magakorwo makĩgerwo ngero. Thutha wa ngero ĩno yothe nĩ thutha wa ngero gũcoka gwĩkĩka, aya nĩ andũ macokire ningĩ o rĩngĩ kamera-inĩ, magĩcoka mbica-inĩ nenda-inĩ cia Facebook na magĩcoka nenda-inĩ cia TikTok, magĩthiĩ kuoneka magĩkũngũĩra na makiuga ine no tũroigire nĩ tũkũgera ngero, ine ngero nĩ yekĩka. Na hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa andũ ana marĩkĩtie gũkua. Ici nĩ njangiri ciũĩkaine. Ona gũkamenyeka wega maũndũ marĩa matabanĩtio, gũkamenyeka nĩa mabangĩte maũndũ maya mothe, no gũtirĩ njangiri ĩrĩa ĩrorio kĩũria. Ona ndũgeterere atĩ andũ aya nĩ megũgĩkorwo makĩũrio ciũria. Bata nĩ atĩ aya nĩ andũ magĩkoretwo magĩthiũrũrũkaga makiugaga me mwena wa gĩthirikari, kuga ũguo nĩ kũiganu makorwo atĩ matiĩkũrio. Mũthenya wa ira andũ arĩa makuĩte nĩho maracokire gũtuĩka rĩu nĩ makinya andũ ana. Ũguo njangiri ici nĩ ta gũkũngũĩra irakũngũagĩra atĩ nĩ irĩkĩtie kũraga andũ ana. Andũ ana aya makuĩte, no ona andũ ana makuĩte njangiri itirorio. Andũ aya marakinyĩrĩra na thutha wa mwĩrĩ wa mũndũ rũmwe mwe gũkorwo gĩthaka-inĩ kũrĩa mwena wa Oyugis. Ũyũ nĩ mũndũ ũrathecangĩtwo tũhiũ na agacoka agatigwo gĩthaka-inĩ harĩa mwĩrĩ ũracokire gũkorwo. Na nĩgetha ũmenye tũtirĩ harĩa tũrĩ, twĩ handũ horu mũno. Njangiri ĩmwe ĩrĩa ĩrorotwo na tharĩko ĩno ya maũndũ maya mothe ma njũragano nĩ ĩracokire Facebook-inĩ gũkũngũĩra. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩkĩte ũthuthuria na ĩgakũrana njangiri ĩrĩa nene mũno na njangiri ĩrĩa ĩtagwo Sugu. Ĩno nĩ njangiri ĩkoretwo gatagatĩ cibi wa maũndũ maya mothe makoretwo magĩkĩka. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrorete mbica cia video. Ici nĩ mbica ironania wega njangiri ikĩbanga maũndũ maya ma tharĩko, na ngathĩti ĩyo no ĩkoretwo ĩkĩona mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩthio nĩ njangiri ĩno, na mĩcemanio ĩno ĩmwe ĩkoneka ĩthiĩtwo nĩ anene a kĩama kĩa ODM. Ona mĩcemanio ĩmwe ĩroneka njangiri ĩno ĩho nĩ mĩcemanio ĩthiĩtwo nĩ PS wa Interior wĩtagwo Raymond Omolo. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ operation na mĩkĩre ya maũndũ ya macangiri maya nĩ ũĩkaine wega, koguo maya ti maũndũ rĩu mangĩrwo me thiri-inĩ. Anene a borithi nĩ mararia, no mararia na mĩhehu, matingĩenda kũgwetwo, makoiga atĩ njangiri nĩ maciũĩ, ona maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo ma magigi nĩ njangiri ici nĩ maũndũ maramenya. No aya andũ a borithi magakinya handũ makoiga gũtirĩ ũndũ mangĩka, tondũ ici nĩ njangiri igitĩrĩtwo nĩ andũ mena hinya na uge wothe wa gĩthirikari. Ona njangiri cio ciene nĩ ikinyĩte handũ ha kũmenya atĩ haha wĩhitho nĩ menaguo wega na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩmoria kĩũria. Nĩ mamenyete ona mangĩka atĩa, ona makinye handũ ha kũraga andũ matingĩũrio kĩũria, gũtirĩ mũndũ ũngĩmanyita, tondũ nĩ maramenya ũteithio wao umaga igũrũ o kũndũ kũraya. Na nokĩo megwĩteng'eria nginya gũka gĩkĩro-inĩ gĩa gũka kamera-inĩ kũbanga maũndũ ma njũragano na gũbanga maũndũ ma mwanangĩko, makĩmenyaga gũtirĩ ũndũ mũgwĩka. Ona mwage mathũgũta nĩ mũkũmona kamera-inĩ na mũcoke mũikare oro ũguo gũtarĩ ũndũ mũngĩhota kũmeka, tondũ nĩ marangĩrĩtwo. Njangiri ici nĩ kumbũkĩte atĩ irutithanagia wĩra na abithaa aya ndagweta nene mũno a gĩthirikari, na abithaa angĩ anene thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Wĩra ũkoragwo wĩ maita merĩ. Wĩra wa mbere nĩ gũcokanĩrĩria nyanake cia gũthiĩ mĩcemanio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya gĩũteti, na wĩra ũngĩ, na ũyũ nĩguo wĩra mũnene na wĩra wa bata, nĩ gũtharĩkĩra arĩa othe maroneka mena woni tofauti wa gĩsiasa. Nĩ gũkoretwo na ciĩko cia njangiri cia kũgegania. Njangiri nĩ ikoretwo ĩgĩtharĩkĩra andũ, na maũndũ nĩ monekanĩte ma andũ gũtharĩkĩrwo me kanitha-inĩ. Andũ makoretwo magĩtharĩkĩrwo, na twanona andũ magĩtharĩkĩrwo me mathiko-inĩ, andũ magatharĩkĩrwo mĩkawa-inĩ, na andũ magatharĩkĩrwo nginya barabara-inĩ. Ĩno nĩ ndeto ĩrathiĩ na mbere na gũthũka, tondũ no gũkoretwo nginya gũkĩoneka njangiri igĩthiĩ na mbere na kũhinga barabara, na barabara imwe nĩ barabara nene mũno o ta gũkũ Nairobi. No weekend ĩno ĩrathirire nĩ tũronire gĩkĩro kĩngĩ kĩa macangiri, tondũ tũronire njangiri igĩthoitha barabara-inĩ cia kũrĩa andũ maikaraga thĩinĩ wa estate. Na maya nĩ maũndũ ona matarahithagwo, na njangiri ici irathũithaga igĩthiaga na mbere na gũtharĩkĩra andũ. Ũmwe wa arĩa maragwetanio na maũndũ maya nĩ youth leader wa kĩama kĩa ODM etagwo Kasim Sebo Abdi, na no ananagio agetwo Commander 001. Ũyũ ũkũratuĩka nĩwe mũnene wa macangiri mothe, ona nĩwe wabangire tharĩko iria ciothe ciacokire gwĩkĩka kũrĩa mwena wa Homa Bay, na ateithagio nĩ macangiri mangĩ matarĩ tha na gũtarĩ ũndũ oro nomwe matangĩka. Aya nĩ andũ matarĩ magigi, gũtirĩ ũndũ oro nomwe ũngĩciria matangĩhota gwĩka. Abdi ũyũ ona ndarehitha. Nĩwe mũthenya wa Jumatatũ watongoretie nyanake ngora gũka gũkũngũĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mekĩte maũndũ ma mwanangĩko na nĩ ũrĩa matharĩkĩire mũingĩ na gũtharĩkĩra atongoria a mũhau wa Linda Mwananchi. Na video ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuoneka thĩinĩ wa social media, koguo ũyũ ti mũndũ ũtoĩkaine, nĩ mũndũ wĩho na video yake ĩrĩ oho, no ona kĩũria ndangĩũrio. Ona ũyũ Abdi video-inĩ yake aroiga atĩ tharĩko ĩno nĩ rehearsal. Aroiga maũndũ marĩa marekĩkire kũrĩa mwena wa Homa Bay atĩ nĩ rehearsal, maya no meharĩrĩria. Aroiga gĩkĩ no kĩonjo atĩ tharĩko haca no ĩkorwo nĩ gũka ĩroka. Kĩndũ kana kũndũ kũrĩa njangiri ciũkaga kwĩgana na cigoka kwĩgana video-inĩ ũrĩa ciĩkĩte ngero na igacoka ikeyoya mbica cia video itarĩ kwĩhitha, nĩ kũndũ ta bũrũri wa Haiti kũrĩa twarĩ gũteithia na twathiĩte gũteithia Haiti atĩ nĩgetha o makorwo makehererwo nĩ ruo rwa njangiri. Ndũngĩreciririe maũndũ ta maya no makorwo magĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya, no rĩu Kenya nĩho tũrĩ. Mũthenya wa ira mũingĩ onao, na aya nĩ andũ mararia matekwenda kũgwetwo tondũ nĩ andũ mararia mena guoya. Andũ a mũingĩ nĩ maroigaga ũrĩa Abdi ũyũ aratongoretie mĩkora gũthoitha barabara-inĩ mũthenya barigici, na atĩ mĩkora ĩno yokaga ĩgakũria kana we wĩ wa one term kana wĩ wa two term. Ũngĩoigire wĩ wa one term haha ona nĩ ũkũragwo. Mũndũ nake wa thĩinĩ mũno, ũyũ nĩ mũndũ wĩingĩranĩte na njangiri ici, ndangĩenda kũgwetwo, nake nĩ ahithũranĩtie akoiga Abdi ũyũ nĩwe warĩ na njangiri iria ciarĩhagwo ciringi 4,000 oro mũndũ. Nĩ kumbũkĩte njangiri ciarĩhagwo gatagatĩ ga ciringi 2,000 na ciringi 4,000. Ici cia ciringi 4,000 oro mũndũ ciarĩ rungu rwa mũndũ ũyũ ũretwo Abdi. Mbeca cia wĩra ũyũ gũkoimbũka atĩ ciatwarĩtwo nĩ abithaa erĩ anene mũno thirikari-inĩ. Mbeca ingĩ no ciumĩte kũrĩ gavana ũmwe rĩtwa rĩake rĩtiragwetwo, na kũratuĩka gavana ũyũ anengereirie mbeca, kana atwarĩte mbeca kũhĩtũkĩra mũndũ wa nyũmba yake, na no kũroimbũka ona MP ũmwe ũĩkaine nĩ ũndũ wa kanua kũnunga atĩ onake arĩ maũndũ-inĩ maya mothe. Ũyũ Abdi kũrerwo atĩ nĩwe wacokanĩrĩirie nyanake na nĩwe waragia na andũ a kũratuĩka na andũ arĩa me igũrũ, andũ arĩa anene, nĩgetha maũndũ marĩa ndagweta matharĩko makorwo magĩtwarithio na mbere na matwarithio na mbere kĩhinyio. Kĩoguo ũyũ Abdi nĩwe warĩ gatagatĩ-inĩ ka macangiri maya ma kũruta wĩra ũyũ na andũ arĩa makĩbangaga maũndũ maya mothe. Ona ndũmĩrĩri cia thĩinĩ nĩ ũroiga atĩ ũyũ Abdi nĩwe wehokeirwo wĩra wa ũcokanĩrĩria wa macangiri na arutaga wĩra na ateti mũno, ateti a kĩama kĩa ODM arĩa kũratuĩka makoragwo nĩ athiriti ake kana nĩ arata ake. Thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ gwĩtwo etagwo youth leader, na akoretwo akĩrwo atĩ nĩwe wĩhokeirwo maũndũ mothe megiĩ gĩcigo gĩa kaunti ya Homa Bay. Nĩ arĩ mĩkora ĩngĩ mĩũru mũno biũ, njangiri nĩmakũhĩa, na ici icio itiũĩkaine wega marĩtwa macio, ciretwo na maũndũ marĩa metagwo ma alias. Ũmwe agetwo Othis, ũngĩ agetwo Henry, na hena njangiri ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩrerwo nĩ njangiri ĩtarĩ magigi ĩtagwo Fred. Abdi ũyũ kũratuĩka nĩwe ũneagwo mbeca, na maita maingĩ nĩwaigua akĩneagwo mbeca nĩ ateti. Nyanake ciagera ngero nĩwe ũcokaga kũrĩha nyanake icio nĩ ũndũ wa gũkĩruta wĩra mwega no mũno. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ wĩra wa tharĩko ũngĩgĩkorwo wĩ mũnene ta wĩra ũrĩa warĩ mũnene mũthenya wa Sunday, o ũyũ nĩwe ũkoragwo akĩheo wĩra wa kũgĩra njangiri kũndũ kũrĩa kũngĩ nja wa kũrĩa Homa Bay. Na njangiri nĩ igĩragwo kũndũ ta kũrĩa mwena wa Migori, ikagĩrwo Kisumu, na ingĩ ikagĩrwo nginya kũrĩa mwena wa Gĩthii. Kũrĩ mweri inya mweri-inĩ wa kanana, Abdi ũyũ nĩ anyitĩtwo nĩ ũndũ wa kũhũra andũ, na ahũraga andũ arĩciragĩrĩria nĩ atĩ arũmĩrĩri a Linda Mwananchi. Akũgĩraga nginya mũciĩ, agakũhũra, agakũgĩra harĩa ũrĩ, agakũhũra mbara nditũ mũno, na nĩ acokete kũnyitwo nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra andũ maigana ũna. Anyitwo nĩ acokire kũrekererio mara moja, ona kũrara thero ndararire. Rigathĩ wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ President William Ruto atĩ we mwene nĩwe waigire gĩcangiri gĩkĩ kĩrekererio na kĩrekererio mara moja. Mũthenya wa Jumamothi ũtukũ, mũkawa wĩtagwo Tourist Hotel kũrĩa mwena wa Homa Bay nĩ wacokire naguo gũtharĩkĩrwo. MP wĩtagwo Peter Karuma nĩwe wĩigĩte mĩkawa yothe yururio atĩ arũmĩrĩri na ageni arĩa mangĩoneka karĩ a kũnyita mbaru mwaho wa Linda Mwananchi, oigĩte megwethanwo nao na megũthanwo nao nginya mĩkawa-inĩ. Andũ nĩ macokire kũrutwo rumu-inĩ ciao cia mũkawa ũyũ, makĩarwo nja, magĩcoka gũtharĩkĩrwo, makĩhũrwo mũno. Mwene mũkawa ũyũ aroiga atĩ ũyũ Abdi nĩwe watongoretie wĩra ũcio wothe. Mũkawa ũyũ nĩ wacokire kũiywo indo hakuhĩ ciothe. Kĩeha kĩnene nĩ atĩ andũ ana nĩ matharĩkagĩrwo na mabanga, aingĩ matigirwo na nguraro njũru mũno cia itemanga, kana nĩ gũtemangwo matemangagwo. Kwoguo andũ matemangagwo kana makarutwo na magatharĩkĩrwo na mabanga. Ici nĩ tha njangiri ciokĩte na mabanga, nĩ kumbũkĩte njangiri imwe no okorwo nĩ mabanga ciokĩte namo kuma mĩciĩ, ona amwe nĩ gũkoretwo gũkĩrwo nĩ mabanga maheagwo nĩ andũ arĩa mabangĩte maũndũ maya mothe. Tũrĩ o hau, ngathĩti ĩyo nĩ ĩhandĩte kĩũria kĩrĩa ĩrorereirie President William Ruto, ĩkamũria wĩna wendi hasa wa gũcokia maũndũ ma ũgitĩri wa bũrũri ũyũ, wĩna wendi wa kũhũrana na kũnina njangiri ici gũkũ Homa Bay. Nĩ ndagweta ndoiga andũ ana nĩ makuĩte oro rĩu ica ikuhĩ. Nĩ tũraiguire kũrĩa mwena wa Karau nakuo kũrĩa andũ ana andũ erĩ nao macokire kũragwo. Koguo gũkũ Homa Bay andũ ana nĩ maratigirwo makuĩte, Karau andũ erĩ nĩ makuire. Andũ arĩa nao matemangirwo na arĩa matigirwo na nguraro mĩthemba ĩngĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay, gĩkĩ nĩ kĩheri kĩnene. Andũ aya matiratarĩka, nĩ kũrĩ andũ matigĩtwo na nguraro nene mũno cia gũtemangwo na banga. Karau nakuo andũ ta 20 arĩa matigirwo na nguraro matigirwo manyitĩrĩire mĩoyo yao na ngundi. Aya nĩ andũ matigirwo me hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ. Tharĩko nene mũno ĩgĩkĩka, President William Ruto ndakoragwo arĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, no oka nĩ akoragwo agĩtwĩra ũhoro wothe nĩ ũgũthira, agatwĩra maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari. Rĩmwe agakira agacoka gũka kwaria thutha-inĩ. Ta ũhoro wa Homa Bay, President ndarĩ arawaria. Kũndũ ta kũrĩa mwena wa Karau, njangiri ciokĩte irĩ na ngari cia goro mũno. Ici nĩ njangiri ciokĩte na SUVs itarĩ na namba, mokire mena mĩcinga na magĩũka mena tear gas, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩna kĩeha. Ti kawaida ũngĩciria atĩ njangiri oro ũguo tu cia matũra no ciũke na mĩcinga na ciũke na tear gas. Ici nĩ njangiri kũrĩa Karau ciokire ciambĩrĩirie kũhũrithia marithathi rĩera-inĩ na gũtharĩkĩra andũ oro ũguo gũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Andũ no kuma moigĩmĩrĩte nĩgetha makorwo magĩikia kura. Ona Karau kũratuĩka kũragĩtwo andũ, gũtirĩ njangiri oro na ĩmwe ĩrĩa yanyitwo, ona gũtirĩ njangiri ĩrĩa yakinyio mbaũ-inĩ. Thutha wa thikũ 6 maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa Karao, president nĩguo acokire gũka mũingĩ-inĩ na akiuga njangiri nĩ ikũng'ethanĩrwo nacio. Ona hĩndĩ ĩyo president nĩoigĩte atĩ nĩ ahe inspector general wa borithi, nĩ amũhe wĩra wa gwethana na njangiri ici ciothe, no gũkoneka anga ĩno no mĩario peke yake. Dithemba 2, ũririkane president no erĩte inspector general Kanja oro ũguo atĩ akorwo akĩgeria kũng'ethanĩra na njangiri. Kanitha wa ACK kũrĩa Wĩtima, Nyeri County, hĩndĩ watharĩkĩirwo. Ningĩ kũrĩ February 1, president no okĩte akoiga oro ũguo atĩ njangiri nĩ ikũng'ethanĩrwo nacio. Kũrĩa mwena wa Busia, hĩndĩ ya kĩamũro kĩa bishop wĩtagwo Vitalis Jobe Kuru, president no oigĩte oro ũguo akoiga njangiri nĩ ikũng'ethanĩrwo nacio, akoiga njangiri nĩ ĩkũhĩtanwo nacio, atĩ maũndũ maya matigwĩtĩkĩrio makorwo magĩthiĩ na mbere. Mĩario ya president ĩkoretwo ĩ mĩario ya gwĩcokera hĩndĩ ciothe kuga njangiri nĩ ĩkũhĩtanwo nacio, no njangiri iria irerwo atĩ nĩ ĩkũhĩtanwo nacio nĩ hĩndĩ igĩte hinya. Ona njangiri nĩ gũka iroka mũingĩ-inĩ na kwĩmũrĩka na kamera, o ikĩragwo nĩ irahũranwo nacio, iroka kamera-inĩ wega itekwĩhitha kuga nĩ mabangĩte ngero. O ũrĩa moigĩte nĩ mabangĩte ngero, ngero ĩyo ĩgacoka ĩkonekana. Rĩu ningĩ abithaa a thirikari magoka makoiga no tũrahũrana na njangiri, njangiri igeka o maũndũ marĩa matũire merĩtwo atĩ matigũcoka kuoneka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcoketie ciũria kana nĩma kwĩna wendi wa kũnina njangiri. Rigathĩ wa Gachagua nĩ aroigĩte kaũndũ oro gaka, akoiga president no mĩario araria, akoiga president nĩwe mũreri wa njangiri. Ona Rigathĩ nĩ arakinyĩte handũ akoiga rĩu bũrũri wa East Africa nĩ wetagwo Kenya rĩu nĩ ũtuĩkĩte tarĩ Haiti njerũ. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Narok 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank's Keep Growing Movement. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia o ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ, ona kana kũheo promotion. No ma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya o manini, gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkĩrutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing Movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Na harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra, Stanbic Bank marakwĩra keep moving. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngĩcokereria na ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Itanacoka ngathĩti-inĩ, mũrĩmi nĩ njũĩ ũkagĩra rũcinĩ rwa tene na ũgetungumania nĩgetha mahiũ maku makorwo mena afya njega, na nĩgetha mahiũ maku makorwo mena afya njega makũnengererie baida, no nginya nawe ũcagũre kũhe irio iria ciagĩrĩire kũrĩ mahiũ maku nĩgetha maũndũ maya mothe mekĩke. Na thĩrĩtie ngĩthiĩ no kũhũthĩra irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio ithondeketwo nĩ ataaramu kuma gwa kambuni ya Nice Moya. Mena irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ mathondekete na ikĩro cia kĩmabũrũri. Mena irio cia ng'ombe, cia ngũrwe na irio cia ngũkũ. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, ndũgetĩkĩre kwĩrwo atĩ irio cia mahiũ no irio, wĩtĩkĩre we kuga ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds. We wendete mũcere mwega wa Pishori ĩrĩa original, mena mũcere wĩtagwo Nice Pure Premium Pishori, na no makũreheire mũtu wa ngima na mũtu wa ngano, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu fortified wĩtagwo Nice Extra Premium. Na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa handũ hega mũno harĩa ũngĩingĩra wĩ thabarĩ-inĩ. Wakinya harĩa mwena wa Mwea, wĩingĩre harĩa Nice Digital City, ũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu. Haha nĩ handũ hena supermarket, ona nĩ handũ ũngĩingĩra nĩgetha wĩkĩre ngari yaku maguta. Na ngũka na maũndũ macio mothe ngĩcoka ngathĩti-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, Akenya 1.5 millioni nĩ kumbũkĩte atĩ mahota gwĩkora mathĩna-inĩ marĩa makũrehwo kana megũcũngĩrĩrio nĩ mbura ya munĩko ũrĩa wĩtagwo wa El Nino, na ĩno ĩretwo Super El Nino. Ĩno nĩ ĩratoka gũtuĩka nĩ mbura ĩgũgĩkorwo ĩgĩthanda na ĩrĩ nene mũno. Mbura ĩno kũratuĩka kana ataaramu nĩ maratwĩra atĩ nĩ ĩno nĩ mbura ĩgũgĩkorwo ĩgĩthanda kuma mweri wa Oktoba nginyagia mweri wa Disemba. Kĩũria nĩ kana no tũrathiĩ na mbere na meharĩrĩria megwete twĩ ta bũrũri, tondũ ataaramu nĩ maratwĩra, magatwĩra ĩno nĩ mbura nĩ kura na nĩ kura ĩrĩ nene mũno. Kũndũ kũmwe kũratuĩka nĩ kũrorotwo gũkerwo nĩ gũkũgĩa na mathĩna ma mĩiyũro, kũngĩ kũratuĩka no kũgĩa na mathĩna ma matuĩka na he ũgwati mũnene irio ciahota gũkorwo igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Maya nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria gĩthĩna gĩkoretwo kĩho kĩroneka kĩa ng'aragu. Nairobi nĩ ĩmwe ya kaunti iria irerwo ciahota gũkorwo ikĩgĩa na mathĩna maya, nĩ mathĩna ma mĩiyũro. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩonekaga ona hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩtarĩ nene mũno gũkũ Nairobi, na kũrĩa kũngĩ kũragwetwo ũhoro wa mathĩna ma mũiyũro nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Kũrĩa kũrerwo nakuo no gũkorwo na ũgwati wa matuĩka nĩ ta kũrĩa Murang'a, Kiambu County. County nĩ ĩragwetwo Baringo, Tharaka Nithi, ũndũ ũmwe na West Pokot na county ingĩ kĩhĩri. Ici nĩ irerwo ciahota gwĩkora ciĩ mathĩna-inĩ ma matuĩka. Ataaramu nĩ mararuta mĩkana, makoiga ona maũndũ megiĩ mĩrimũ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtherema hĩndĩ ĩno twĩna mbura ĩno. Kwahota gũkorwo kwĩna mĩrimũ ya maĩ, kwahota gũkorwo kwĩna mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ vectors, tũmbũki, indo ta mosquito, indo ta icio ciothe, tũnyamũ tũu tuothe. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndindĩko nĩ ithiĩte na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM na nja wa kĩama kĩa ODM. ODM ĩroiga no nginya ĩkorwo ĩkĩneo gĩtĩ kĩa deputy president kana maikie kũgũrũ thuburia-inĩ ya nyama. ODM ĩroiga no nginya gĩtĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩneo Wycliffe Oparanya, nake Oparanya akoiga no akorwo akiuma kĩama-inĩ kĩa ODM angĩgĩkorwo ndagakorwo mĩario-inĩ ya ũgayania wa gĩthirikari gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Ũguo haha nĩ ndagweta ndoiga hena ndindĩkano maita merĩ, hena ndindĩkano iria maratindĩkana thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na hena ndindĩkano iria ironeka irathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ya mũtinanio ũrĩa wĩtagwo wa broad based. Oparanya aroiga ODM no nginya ĩkaheo nuthu ya thirikari, na makoiga matirathaithana, ĩĩ nĩ makinyanĩire handũ ha gũgĩkorwo makĩneo nuthu ya thirikari, na agacoka akoiga atĩ no nginya agakorwo metha-inĩ harĩa mĩario ĩno ya ũgayania wa gĩthirikari ĩgakorwo ĩkĩarĩrio. Aroiga no nginya agakorwo arĩ hau, kana angĩgĩkorwo ndagakorwo e metha-inĩ ta ĩyo, akoiga kaba oime kĩama-inĩ kĩa ODM. Aroiga nĩ eheanĩte mũno kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM, angĩgĩkorwo ndagakorwo mĩario-inĩ ĩyo no kũhutata akahutata. Oparanya aroiga atĩ ndakerwo ũhoro wa maũndũ maingĩ, akoiga mĩario-inĩ ĩno Musalia Mudavadi agakorwo e mwena-inĩ wa kĩama kĩa UDA, na akoiga Moses Wetangula agakorwo athiĩte handũ-inĩ ga kĩama kĩa Ford Kenya. Ũguo ndakanerwo Western ĩna andũ ayo metha-inĩ, we agakorwo agĩthiĩ handũ-inĩ ha kĩama kĩa ODM, ndakanerwo atĩ hena andũ a Western angĩ metha-inĩ. We aroiga no nginya agakorwo agĩthiĩ metha-inĩ ĩyo, na kũngĩkinya handũ aigue ndagakorwo mĩario-inĩ ĩno, kaba eherere kĩama kĩa ODM. Koguo maya nĩ maũndũ magathiĩ na mbere na kwĩruga kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Reke nginyie hau, maũndũ nĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ no mathaa matiratwĩtĩkĩria. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard, na ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na mũrĩmi ndakorwo ndakwĩra Nice Choice Animal Feeds, nĩ irio cia mahiũ ithondeketwo nĩ ataaramu. Kambuni ya Nice Mwea nĩyo ĩkũreheire irio ici na magacithondeka na ikĩro cia kĩmabũrũri. Ĩno noyo thiri ya gũthondeka baida na noyo thiri ya mahiũ maku gũkorwo mena afya njega na mena irio njega cia ng'ombe, cia ngũkũ na irio cia ngũrwe. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, uga we nĩ ũĩ kĩrĩa ũrenda, ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds. Na noko ndakorwo ndagweta ndakwĩra mena mũtu mwega wa ngano na wa ngima, mũtu wa Nice Extra Premium. We wendete mũcere wa bicori ĩrĩa original, ĩrĩa ũrugaga andũ othe makamenya nĩ waruga mũcere, mũcere wao wetagwo wa Nice Premium Pishori. Na handũ hega ha gũtwara famĩlĩ yaku kana gũthiĩ nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩanyu gwĩka team building kana mũcemanio, handũ ũngĩingĩra wĩ thabarĩ-inĩ wĩke shopping, hena supermarket, hena kinyũro kĩa maguta, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City, wakinya harĩa mwena wa Mwea. Ngathĩti ya Daily Nation, rĩu ũhoro nĩ ũmbũkĩte wa ũrĩa kũrĩ mũthenya wa Sunday mĩkorena arũme erĩ na atumia erĩ matuire mũciĩ wa ũrĩa ũrarĩ mũnene wa GSU kũrĩa mwena wa Kitengera na magĩcoka kũiya kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Mĩkora ĩno kũratuĩka ĩkĩũra nĩ yahurunjire manoti ma ciringi ngiri ngiri nĩgetha arĩa mamaguthũraga matebebe na mambĩrĩrie gũtigithia iguthũka rĩrĩ rĩa kũmahanyũkia, mambĩrĩrie kũrogota mbeca. Tareke ngũhe ũhoro ũyũ wega, ona gũtuĩka ndirĩ na mathaa, ngathĩti ĩyo nĩ ĩraũtarĩria. Kwarĩ mũthenya wa Sunday. Maũndũ maya mothe mekĩkĩire Kitengera Police Sacco Estate. Mĩkorena na nĩndagweta nĩ arũme erĩ na atumia erĩ mokire thĩinĩ wa estate ĩno metuĩte thingi na mokĩte metuĩte members a kanitha, na magĩcoka kuga o moka nĩ ũndũ wa mahoya na makĩiguithia watchman mũno moka mahoya ma watchman magĩkĩreka maingĩre. Ona kũratuĩka makĩingĩra, tondũ andũ aya magĩũka mahoya no kona nĩ makĩrĩ na Bible, matiarĩ na ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa mĩingĩ ĩkoragwo ĩho ya andũ makĩkĩingĩra thĩinĩ wa estate ta ĩno. Gũkũ Kitengera Police Sacco nĩ kũndũ kũgitĩre mũno. Gũkũ nĩ kũndũ gũikaragwo nĩ abithaa anene arĩa tũngiuga nĩ retired a borithi, ona abithaa amwe me thĩinĩ wa ũtungata wa borithi. Ũguo gũkũ nĩ kũndũ aikari aingĩ ũgũkora mena mĩcinga, no gũkĩrĩ na andũ matarĩ borithi, no nĩ ũgũkora aikari aingĩ gũkũ mena mĩcinga tondũ magĩkoretwo thĩinĩ wa ũtungata wa borithi. Mĩkora ĩno yaingĩra nĩ yacokire ĩgĩthiĩ nginyagia Fifth Avenue, mũciĩ wa commandant mũnene wa GSU wĩtagwo Ranson Lolmodoni. No rĩu tuwe commandant tondũ aroimire mweri-inĩ wa gatandatũ oro mwaka ũyũ, koguo ona ndaninĩte mĩeri 2 kuma oima gũtuĩka commandant. Mĩkora ĩno yathire mũciĩ ũyũ, kũratuĩka yathi mũciĩ ũyũ nĩ yacokire gũtinia cuma na matinirie na macini special. Makĩingĩra nyũmba, maingĩra nyũmba nĩ makorire mbeca ciaiyũire makatoni na gũtiarĩ na mũndũ mũciĩ, na gũtiũĩkaine ona nĩ mbeca cigana ciarĩ gũkũ, no nĩ mbeca nyingĩ, mbeca ciakĩihũrĩte magatoni. Mĩkora ĩno nĩ yacokire ĩkiuma wega, no mĩkora ĩkiuma nĩ yekwoirwo nĩ arangĩri. Haha mĩkora yekwoirwo nĩ arangĩri. Niguo macokire kunyita murangiri umwe makimuhura bara njega wega njeke wega tauthi na magicoka makiuma makiingira ngari haha maingira ngari gukihuhwo biringi gwituika ni maguthurwo makiguthurwo mikora yona ni yumitwo thutha maingirire katoni-ini makioya mbeca manoti makiambiriria kunyuguta mbeca iguru maundu macio mothe makihana riu ta maundu ma thinema. Maundu macio ni maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation na ngĩrĩkia na ngathĩti na rũgano rũrũ rwa kĩeha mũno. Family ya Sharon Otieno rĩu nĩ ĩrenda wohanĩri na family ya gavana wa tene wa Migori wĩtagwo Okoth Obando, na family ĩno ĩrenda wohanĩri ona mena ruo atĩ ũyũ nĩ erĩtwo na akonwo ena mahĩtia nĩ igoti atĩ nĩwe woragire mwana wao. Ona mĩcemanio ya wohanĩri nĩ yambĩrĩirie na rĩu ona marenda Obando o ũyũ wĩragwo nĩ oragire mwana wao amateithie na kũmagũrĩra kĩrĩa erĩire Sharon. Maroiga magũrĩrwo nyũmba na magũrĩrwo kamũgũnda tondũ atĩ Sharon nĩ atigĩte ciana na ciana icio na itirĩ gwa gũikara na nĩ makinyĩte handũ ha kũremwo. Maũndũ macio mothe, maũndũ macio me ngathĩti-inĩ. Ndakwĩra ũhoro wa Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ ithondeketwo nĩ kambuni ya